Etagwo Kejo Amso. Iboro etagwo Kairetu. Kabiri. Itaga andu othe akaiga yuka ireu. Bale muone ngigekira bete. Eriwa ri thaa thita. Oh yes. Asante sana. Na ndio kio igitiribu giki kurauraga. Kwambia kura kuri otundu tondu ni ukoraga ati nyamu ingi utonaga gwaku aya guciona indo tandi noho ugakora they are visiting. Yes. Na tocio tu Asa. ni ukoraga ona mbea ringi ni kirage kegwo mbura ni anenea Ikaingira nyumba. Igatonya nginya compound. Igatonya compound ugakoraga ni atonyire kuu. Yes. Ni kweli. Andu yakite. Na naguria mbea ni njuru reke nguire. Koguo gitonya mbea imwe na ihu. Moko uyu githira cigakoci mbea milioni. Imwe tu na ihu. Itio wa cross breeding nyaka. Ona itio ya kana arari mami. Itimenyanagia. Itio rugano ru. Yana nyamu icitagwo nyenje. I'm telling you. Yes. Cingihaga kuingiha. Ugacoka ikora kuri onya muingi by the ona nyoka indo ta nyoka by the way. Ni ukora ringi na ringi kindu ta nyoka ni raingirire ki compound na kwiragwo ringi na ringi no gukorwo na indo imwe ta nyau. No gikona na nyau hono kunye gwitarahuthirwo ni majini. Na irajire ndu ngimiriithia nyamu yo. Nyamu ndira andu gwethetwo thiini wa Biblia. Nowhere. Yes. Nowhere it is nowhere mentioned in the Bible. By mistake. It's not by design, by the way. Ni nyamu njega. Ni nyamu njega na nigutuike ona guku Mombathari. Nyamu yo ni huthikaga muno. Ona gwika yundu. It is used. Yes. Ona kwa andu by the way maigaga agiguthia gogo na barabara nyagu hituke oguo. Ndangikira hau. No kuhudukaga. No kuhudukaga. Ugaruruke katia. Irugathira. Riu ukakiona guo atari ni koragwo naguo ndi wika. Kuna watu wanajua mambo ya huo mnyama. Na ni wega ringi wakoragwo na kana ugakorwo na mabata. No na mabata. Yes. Metagwo magisi. Ona mune mega muno by the way. Muno. Ni undu wa tunyamu tu ta kiria ta bea ndui. Nyoka. The nyoka they are very good. Yes. Icio nginya no ihutuka ona nginya security ya andu. Niko cie sawa. Niko ire sawa. Na riu akorwo ndu rakenda advance security ri. Ukorwo na indo cigana? Igiri. Ukorwo na bunda na bata mucinga. Yes. Icio ruo na ikirite GSU. Icio ko ikirite GSU. Bunda na bata mucinga. Bunda na bata mucinga gwaku. We arage koma winjaga. Takiri mundu ungiingira ku. No, aumite. Bunda gwika atia? Kuria muici. Ko. Kodari waigua kuria muici. Egura gwitu mwa muthuri mwari na bunda etagwo Wahogo. Ndegwite njorete bunda ingi. Ici kindu cionagira guku barangithi. Raigi muthinjo. Kacoka kona ciĩ gũkũ TV-inĩ ithĩnjĩtwo nĩ anake. Arĩa mũcira na hĩtũkaga ũkĩhĩtũka wahĩtũkĩra haha ĩkaga mũniũrũ ũguo. Bunda ũkĩhĩtũkĩra maita 10 ona ndĩkũmenya wĩ hau. Ainamia mũtwe ũguo. Ainamĩtie mũtwe ũguo. Ndimenya kĩrĩa korwo kĩaria nakĩo. Korwo kĩa raini. Ainamĩtie mũtwe ũguo. Ona no hĩtũka maita 10. Na ndĩmenya nĩwahĩtũka. Ndĩmenya wahĩtũka. Ndĩrĩ kĩndũ ũkĩenda kũmenya kĩndũ nĩ gĩakuona ndũĩ nĩ kĩinamũraga mũtwe. Kana gĩkeheria mũtwe nĩgetha ũkĩhĩtũke. Bunda. Bunda ndũĩ nĩ yahũnda wega. Yahũnda ĩinamie mũtwe ũguo. Yes. Ũguo. Ũkũhĩtũkĩra maita 10. Ndĩmenyaga nĩ ũkũhĩtũkaga. Ugambata mucinga ino bunda. You is a very good combination. Ate kiria bata mucinga ya bia bara ri. Bunda no nginya eke ati. Igirire. Bata mucinga ya biriria bara. Tukoragwo wi sawa no ngira we na GSU. Riu ri. Inde no kora uraga ri. Gitibo gikwagia bura wega ri. Muthiro moikara na guku kundu gwetagwo Matangiri. Gukwa mundu wetagwo Jose Arts. Yes. Na ratare ituta mundu gwitwo Kamanderi. Thindwa nacio maikara na ku. Yes. Akora ngui yake ikite atia. Ta indwaru. Rucini. Na no to ne ngui ici cia kiria ri. Cia kienyeji ri. Na ndongethiranira nayo. Ni mubi wetagirwo kwe. Andu wetagirwo kwe by the way. Ucio itangigikua kwe ndingikua.
Ĩtakĩgĩkwo wĩndĩkĩka atĩa konyo nĩ Ngai wayo nĩ ũmenyaga ũkamenya nyamũ ĩyo ona ĩrĩ yaheo kĩ no ũmĩtherũkĩirie ngĩruma no mĩkĩre hika ũngĩ kanini ũgĩciria hihi nĩ homa ũmĩnyite ũmĩitĩrĩre wega ũkĩnyue tondũ ititagĩrwo ndagĩtarĩ nyamũ icio ititagĩrwo ndagĩtarĩ ndũkĩmĩtĩra ndagĩtarĩ na yarwara rĩ tondũ ũgeciria nĩ kũrwara yarwara rĩ ndũngĩtindanĩra nayo mũgũno na ndũĩ ũrakĩmĩona ĩthikĩire harĩa rĩu okeria rũcinĩ akĩmĩona ngui yake ĩthikĩire hau na tondũ nĩcingĩragia kĩũmba gĩacio rĩ akĩmĩingĩria akĩona ti ta ngui ĩna mwĩrĩ mwega na hwainĩ magĩtigana ĩrarĩ sawa nĩ tiguo na gwĩkinyĩria mathaa ma kĩndũ thaa thita-inĩ rĩ ĩgĩtwo nĩ mwathani wa ngui wanyita ĩkĩwacoka kwa ndĩgatiarĩ kienyeji ka piwa kau yarĩ piwa kienyeji kĩrĩa original kamuvi karĩa we kamuvi tũrĩa tũru we tũkirimino wakona akirimino tũu karĩ ka mũthemba ũcio ndwaigua nĩ gakua na ndatindanĩre aigua ngui ĩno ndiramenya kĩrĩa na tondũ arĩ ona ingĩ hau rĩ na githĩ tiga kĩo gathiĩ gathikwo agĩthiĩ na gagĩka atĩa gagĩthikwo no korwo nĩ kũrĩa kwa andũ aingĩ makorwo na thĩna na iũndũ ingĩ makorwo me bane makuaga ngui to magathiĩ magaikia rũĩ andũ nĩ aganu mũno ndĩrakwĩra andũ nĩ oru sincerely speaking akamekera ikonia akamekera buti ya ngari kamakagathiĩ kũmĩte rũĩ handũ hathike nona rĩu the guy is a gentleman so he decided nyamũ ĩke atĩa ĩthikwo na tondũ kũrĩa nĩ kũndũ andũ magĩakĩte 250 by 100 ndirĩ na ithe ndũgũkĩona rĩu ndũkĩmĩzika kũu ũgũthiĩ gwetha kũrĩa gũthikwo wethaga kea ka mũndũ ũngĩ ũtakĩte ndagakora tũmahĩndĩ hau akenja tũmĩtaro andũ atarĩ busy tondũ mũndũ akũrĩa nĩkĩo ũreka kĩainĩ kĩa ng'ania andũ atarĩ busy ũgathiĩ na matoki na kana hũma mũgacimbaga no kũhurahuria mũkahurahuria mũgeka atĩa mũkamĩikia mũgathika mwagĩthika mũnyama tondũ gũkĩrĩ kuo kũndũ kũingĩ ĩngĩka atĩa ingĩthikwo wata kũrĩa kwanyu ndũkĩona handũ gwĩka atĩ ũkĩaka mũndũ ũkũnengera mwanake waku ũmwĩre aikue na ikonia na hũma athiĩ athike na hau ũmwĩre atĩrĩrĩ unaona ile nini ile shamba inakuanga pale katika yule mtu amejenga ile mabati ya red sikuna shamba hapo uingia huko ndani hata kuna mahindi uingia huko ndani uizike huko usichimbe sana ni mali tu kufunika hii funike tu umekunike na ogwa ndi wega ukira kumikia ngi kumikia rũĩ tondu ramenya ni amaranywa na kuria kianda ule na githe ndagithika ngui no akakire na maundu mangi maingi na githe we ndehorerera na ndai na maundu maingi na nuona mbura ore rauraga ni kwa wale gena rege ndiraigua njakira kirathie na mbere no utuko mweri arĩkia gũthika thutha thikũ ta igĩrĩ rĩ akaigua ngui ciake rĩ nĩ irakoga mũno manegene ataramenya nĩ manegene ma mũthemba ũrĩkũ wanyita nĩ gũkoga na rĩu rĩ nĩwamenya wĩ mũndũrũme mũũgĩ mũndũ ndaumaga nĩ kwĩra mama acũthi wĩra mũtumia acũthi tarora nĩkĩ ngui icio ikũgiria ũguo na akarora ndirica-inĩ akauga ndarona kĩndũ kamũra uma no ngui nĩ iria gatĩa akoya tochi akoya tochi agarore gĩkĩrĩa gakĩratho ngui gĩgethe waikara wĩcemba nyitanĩirie ũguo thikĩrĩria akiuga mbu ahingũra mũrango rĩ kana ahingũra kĩrĩa ahingũra rĩ ngui na githĩ to nginya ikĩhore ciĩna maũndũ maingĩ aca akĩhinga rĩ ningĩ inegene rĩgeka rĩkambĩrĩria na matitindanĩre magĩciria atĩ no ũhoro ũcio wakĩre thutha wa thikũ ningĩ ingĩ igĩrĩ rĩ magĩkora ningĩ ngui ĩngĩkomete ha o hau no wa ngui ithatũ koguo igĩrĩ nĩ cieka atĩa nĩ ciakua na igĩthiĩ igĩthikwo na ũhoro ũcio rĩ na ndatindanĩre naguo akarigagwo nĩkĩ kĩrarĩa ngui magĩcia hihi no anga mũrimũ ũkĩte kana irio kana ndũĩ na ithe ndũkuona na kaingĩ wĩraga wĩna kamũrimũ gokĩte na rĩu icio itikĩrĩ na maũndũ maingĩ yakua nĩ ũkamĩthika no kariganĩrwo ningĩ ngui icio ciakĩrĩa rĩ na mũndũ akĩendagĩrio rĩ no kũheo ndiraigua mũndũ endeirio ngui icio cia kĩenyeji African
Tukodo. Ito yo kwithirwo witagirwo. Okay, raciarire twala kenda. Ciethanagirwo irabu-ini. Aciaragira haria Thara. Kiombe akire nayo. Gucebu mbeca cia kunyua. Akainuka na twiri. Ndio kuhera na muguri aje mweri mugima. Takagura. Yes. Kagura miuko ina athimiti. Aciaragira hau Thara. Ciana ciana njega muno. Wanyita. Icio itikona maundu maingi na gutire mundu ungikwenderia. Aca. Icio ni kuheo. You are given. Yes. Tau twacemania nawe no semania nawe kirabu. Ngakwira nguya ndina tugwitu hau nguya ko ni raciarire. Ina twana kenda. Ina ndiera uturaga riu. Yes. Ndukigira katwana twiri hau. Nawe ukanyo cuba inya. Oro cio gathira yo ni eka balance uguo. Riu ni makorire ngui ingi ningi ikuite hau na matitindanire. Riu ri muthenya ri uri andu matimaikaraga muthenya ri. Ciana hindi no irari mucii ri. Yes. Wanyita. O igithaka ri ikira ithi atiriri ni ciona nyoka. Tene ciona ki? Nyoka. Ithi agiciuria nyoka muona ku. Hi twamiona haria. Wanyita. Agithie gwika atia? Kumirora. Nyoka. Nyoka na ndu ndingi gweterera. Ni thire. Na haria kihithaga. Haria kou mucii. Haria kou. Haria kou. Agikira mwanake wake atiriri. Aikorwo nyoka no ikorwo iharia ri twicire turutanie ki? Maindo maria turore kana hau. Makambiriria kurutania maindo. Gitiguo. Kambiriria kurutania maindo. Kurutania maindo. Rari horo wa hindi no kuraira gitirivo gikuraura. Kurutania maindo. By the way makimiona iria. Nira itagwo cobra. Yes. Nona. Cobra. Ira rugamagia mutu oguo. Wanyita. Igwikage oguo. Gitiguo. Ona ndirugamirie maita meri. Aca. Arugamirie rita rimwe tu. Ikimuitiriria mata maitho. Muthuri riu. Ni mwana kou. Wanyita. Yes. Riu regithe na itiririo mata maitho. Aitiririo mata maitho ri. Na githe tikurigithia gwikwa atia. Akirwa athia gathambia na ki. Muthuri ungi akamwira egutithiaga oguo. Aca. Iria ria. Ndaga iria ria nyondo ya mutumia. Wone wega. Na gwake gutirongo. Gwake gutiongago. Ariana direct from the source. Ndikana kwa iya nyo kuogago. Tara kwa mwalimu. Na waka guthambia na ni ukura maitho. Mosori. Guthambia na ni ukura maitho. Na magani athambirio. Atara thie thibitari. Atakije thibitari. Muthe ucio ari muthambia. Utikekera kana imba yanyu akwena ni ngari atia athambio maitho kae kwatia. Ona ngira ndu maraiga hau mucie micio hau. Wabuka kwera no jambia kiri na mwana ndathie ku ndatwarwo ku. Na muhiuhe. Kana ta muhorera imumoria ku. Bufojire tere ari mucie. Anoi. Riu nĩ ciakamirwo gĩkombe. Aca. Nĩ ritho thĩinĩ. Ĩkanyitwo ũguo direct. Cua. Kaĩ gationgete. Agĩthiĩ thibitarĩ. Maitho nĩ me sawa. Airwo gatawa karĩa kaheanagwo. Marĩ o matune tetracycline kau no kwairwo. Andũ aciaruo. Tondũ icio no nginya ũkĩhe. Akora kwa kamare kwa nyoka. Ando ni tambarare ko je isaga mezine ni todo kukwena kakira kakuru temperature kwe ko gwizawa ona mathaa matha inyari no mikore tamburukitie kwa mabati iguru no metigere ro ndiri kukwanja. Yes. Tondu muico okorwo ndi gukuruma guitiria mata maitho ugetherwo mutumia urongithia hage ure maitho aigaga meruo mata macio meruo taki. Yes. Na nduka timo setho by the way. It's not a joke. Yes. Ndanondenge by the way temetwe gatinanio maita meri. Tareganio guo mwana kia mihuri ugwetagwo umondi kimihuru uguo maita meri na banga mwena wa gitingo gitigwo wi kando mwena wa muto gitigwo wi kando
na nũĩ no twathire iria no twethire kĩongo kĩu no gĩaikirie mata ndũngĩkĩhoya ũikĩrio mata Ugeria ndo na kunyoka cie nyingĩ kwa mũndũ akwĩra atĩ mimi nimeseviwa mara 4 hii macho yangu ingekuwa ishapotea wamuria nani hata ya mwisho nimeseviwa tu na mama tu gwĩcia he kaũndũ there is something njigua kuma tene nĩ ngoretwo ngĩigua ũguo nĩguo gũthiaga atĩ iria rĩa mũndũ rũngũ rĩ nĩ rĩteithagio ngĩtuĩka no atuĩrwo wathambio na rĩu rĩ ona ũngĩthiĩ thibitarĩ no gatetera cycling ndũrĩ kĩndũ kĩngĩoheagwo kero ũinũke na panado nĩ ũndũ wa kũrĩo nĩ mũtwe nĩ ũkamba ũkorio nĩ wĩkire first aid kana nĩ wĩkirwo first aid ndũ ũrakĩmera onao makĩũĩ okũrĩa matangĩkwĩra kũu thibitarĩ ũke na mũndũ tũkenda tũgũthondeke ũthiũrwo matharĩ nyoka ũke na mũtumia orongithia maũndũ maitũ ĩra kĩrĩra gitũ omenyo witũ na ũgĩ witũ ũkĩenda ningĩ gĩtigakĩhunjĩrio na kĩarĩ aganu mũndũ nĩ akwĩrigitha mbakĩ maitho agetenä itĩrĩrio mata nĩ gĩko amenyete gwaku nĩ kũrongwo ũmũgore kwanja igĩrĩirwo kĩrĩ-inĩ kĩero-inĩ ta kana agĩkamerwo kĩingĩraga